kwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie
Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikirekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie dirisa. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witu orogocwo, uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutue na igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Tondu wa kuhe mwaro uyu wa mitambo ya Jambo Radio na ndicereirwo tondu ina 35 na ndimo haha tondu ngwiciragia ukirio guku studio cia murata wa Ngai, no Ngai akirio mwihokeku na nindakena ndakigua wina graduation mweri 19 na ithuothe nitwagigwitani on behalf of ya wailimu wa Musai graduation ni gutwandikira poster twire kuria gakorwo tondu ici ni ciana citu na ni wega kumanyitirira na kumakenia uria magiriire. Na ciana cina wendo wa githomo mutikegerekanie na ithui tondu ithui ni muiguani aria tuoragira ndirica-ini. Tani ni nditwara andu a murata wa Ngai TV mathie moe video wega kuria ndathia kwenja mianga ngithondeka biography yakwa na kuria ndoimire ndirica kirathi. No thukuru-ini iyo niyo ndina ciana nyingi muno iria thomithitie na iria ndirathomithia, na ningenaga ngirihira ciana thukuru iyo, na twina ciana 4 cia university ciumite thukuru iyo na no nie ndiracirugamirira. Uguo ngera Ngai ni thengio tondu na ndorira ndirica ndathira kumahangira na riu ni ndimoneire. Haleluya. Undu ucio wekira ngoro yakwa hinya muno. Kirathi kiria ndoimire ndirica
ndathire kuhangira ciana icio ndirarihira high school, ndathire kuhangira ciana icio ciima university, na ngera Ngai nĩ thengio. Na to acio tume thukuru ndiragithomithia, Ngai nĩ andeithĩtie gũkorwo na ciana nyingĩ ndirarihira thukuru, na nĩ njũĩ na rũciũ nĩ ngathio kũu thukuru ĩyo nigetha ngĩmenye kĩrĩa ndireterwo nĩ principal na basa. Hallelujah. Ũguo arĩa mahota gũthoma thomai piũ, no mũtikorire ndirica ta niĩ. No ndakwĩra niĩ na niĩ nĩ ndĩihũragia ngoiga ndorĩire ndirica, ndoimĩire ndirica ngĩthiĩ kũhang'ĩra ciana icio ndĩrathomithia ũmũthĩ nginya ma university. Angĩ ona tũtirĩ twamĩte nao, no nĩ mathomaga na makarĩkia. Na kĩrĩa kĩgiragia nyanĩrĩre mũno, tawe ndĩrakwĩra tondũ wĩ mũrata wa Ngai, na kĩrĩa thomithagia ciana icio nakĩo nĩwe ũrũgamaga nakĩo, ũguo nĩwe ũrutĩte wĩra ũcio. Bwana asifiwe sana. Na nditinda ngĩanĩrĩra Facebook-inĩ kana ngĩonania ciana kana no, cio wĩra tũtingĩruta ithuĩ nĩ tũrĩ na wĩra mũingĩ tũhetwo nĩ Ngai. Rekei tũhoe tondũ twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network ĩrĩa tũhetwo gatarũ nĩ andũ a USA, atongoria arĩa marũgamagĩra Jambo Radio o kũrĩa marĩ, arĩa marĩ Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa USA. Ngai amũrathime, onayo Irimũ wa Muchai Ngai akũrathime. Congratulations nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ũragraduate mwĩna mũru naguo mũthoni. Ngai amũrathime mũno, na nĩ make sure nĩ ndagũrĩra mũndũ gakeki onakorwo nĩ ga queen cake. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, na Ngai wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ũguo nĩguo tũrenda gũkũmenyithia atĩ ũmũthĩ nĩguo tũgomanaga mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Na nĩ ngoragwo Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩ thĩinĩ wa studio ya mũrata wa Ngai ona ya Theophilus TV, na tũkoragwo gũkũ tũkĩambararia rĩtwa rĩaku, tũhetwo kanya nĩ mĩtambo ya Jambo Radio na tũnyitithanĩtie ũtungata ũyũ. Nĩ kũrĩ arĩa meharĩrĩirie kũgarũrana na ũtungata ũyũ, no nĩ waku, ruta wĩra Ngai arĩ we. Nĩ kũrĩ arĩa meharĩrĩirie gũthũkia, Ngai wakwa, mwathani wakwa, wĩra nĩ waku ũrathũkio, wĩra wakwa gũtirĩ handũ ũthũkĩtio. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wĩra waku nĩwe ũrogwo naguo. Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe matongoragia mĩtambo ya Jambo Radio, na ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marathikĩrĩria marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marathikĩrĩria marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte. Arĩa me YouTube channel-inĩ yakwa me mabũrũri matiganĩte thĩ yothe handũ ya rũma, nĩ ngenaga nĩo, nĩ tondũ nĩwe ũkoragwo mehokeire wĩra ũyũ Ngai. Tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, nĩkĩo ndĩrenda gũkũririkania Ngai ũtũririkane ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 2, na nĩ tũrenda gũteithio na gũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ twĩharĩirie kũigua mũgambo waku, na nĩ twĩharĩirie kũigua kiugo gĩaku. Jesu tũrũĩrĩre, Jesu tũthikĩrĩrie tu, twakũhoya ũtũhe, twaringaringa mũrango gwaku ũtũhingũrĩre, twamathia hinya waku ũtũme tũwone. Nĩ twĩtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Nĩ kũrĩ me hamwe na ithuĩ, no nĩ agũthũkia na kũhunithia wĩra waku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndeiga moko-inĩ maku. Hinya nĩ waku, na ũtorania nĩ waku, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya, ndaria kĩrathimo kũrĩ atumia, na kũrĩ anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa gũthoma ibuku rĩa Atũmwo 2, Jehova Ngai korwo ũrĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra kwambanĩria hamwe na ithuĩ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe tũratigĩirwo, ĩtĩkĩra gũtuĩka mũtũteithia, ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ mũnene, ũtũrute na ũtũthomithie ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ. Tũguũrĩrie thiri cia igũrũ ona thiri cia matu-inĩ,
twetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia, na twetĩkia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ wega mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Na ndona Mũthoni nake nĩ anyandĩkĩra nĩ 21st, graduation yake nĩ ya 21st this Friday. Hiya nĩ Friday ĩno, nawe Mũthoni nĩ ũkũrire ka graduate Friday ĩno. Mũthoni wa Mbũrũ ka graduate Friday ĩno nake kũrĩa Chuka University, na nĩ producer wakwa. Mũthoni nĩ producer wakwa, tũrutĩte wĩra nake gũkũ rĩu ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ ũkĩte arĩ attachment, na nĩ mwega nĩ tondũ nĩ mwathĩki. Naguo mweri 23 nĩguo mwaka ũyũ no tũkinye haha, no kwa hinya wa Ngai nĩ atũkinyanĩirie. Ngai agatũkinyia haha tũkinyĩte, Ngai agatũhotanĩra, na Ngai agatũririkana mũno nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Ũguo naguo mweri 5 wa December nĩguo tũgakorwo na igongona rĩa gũcokia ngatho. Promo icio nĩ mũgwĩkĩrĩrwo rĩa kũgoca Ngai na tũmwĩre nĩ wagĩrĩire, tondũ harĩa twarũgio nĩ Ngai, Ngai witũ nĩ atũhotanĩire biũ na tũtirĩ na nganja. Ũguo tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai arathime mĩtambo ĩno, na ndĩkananyitane na moko ma kũhurunja, ĩnyitane na moko ma gũcokanĩrĩria, ndĩkananyitwo nĩ moko ma kũharagania, ĩnyitwo nĩ moko ma gũtira wega ta moko ma Ngai witũ. Ũguo mĩtambo ĩno Ngai amĩririkane, ona mĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩ othe tũranyitanĩra nao mwena wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Nĩ wega nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, na tũrĩ rũgendo-inĩ rwa Atũmwo nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire nawe wega tũgĩthoma ũhoro wa Atũmwo a Mwathani, na rĩu twĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mekirwo nĩ Atũmwo rĩrĩa marĩ gũkũ mũhuro wa riũa matigĩrwo kanitha nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndakwĩrire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njaga kũingĩra rita rĩmwe nĩgetha ngaingĩra either Jambo Radio na hwaĩ-inĩ, nĩgetha ngagĩtiga gũkĩendereini mũno na ngaingĩra ndĩna ũhoro, nĩkĩ itanaingĩra rũcinĩ, na ũndũ ũcio ũgagĩkorwo wĩ wa kũgocerwo Ngai. Tũreciria ũhoro wa Roho Mũtheru. Hĩndĩ ĩngĩ no nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, twakinyirie hana twaririe maũndũ marĩkũ na tuoigire atĩa, ndika nĩ mũraririkana, nĩgetha rĩrĩ tũhote gũthiĩ na mbere na thĩinĩ wa Atũmwo 2. Na ngwambĩrĩrio hau kamũra-inĩ ka mbere, ta tũtathomete no nĩ twakinyire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 4, na tũkĩhutahutia ũguo, tũgĩthoma ũguo ũrĩa Roho wa Ngai atũhotithirie. Maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twendete maroiga atĩrĩrĩ, na mũthenya wa Bendegothito wa kinya-rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ o handũ hamwe, na hĩndĩ o ĩyo hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ. Tũraigua ũhoro wa mũgambo harĩa umĩte, mũgambo umĩte igũrũ ta wa rũhuho rũnene rũkĩhuhũkania ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikaire thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩngenaga nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ gĩkoragwo kĩ very clear, na nĩ gĩkoragwo kĩna hinya mũingĩ na hinya wakĩo.
Laini ya gatatu ikoiga nao makiumirirwo ni nimi. Haha onyite muno, haha onyite muno, tondu rĩngĩ mathomaga pupu ukaigua nĩ mararia maũndũ tofauti. Makiumirirwo ni nimi ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Nĩme nĩkĩ? Rũrĩmĩ nĩkĩ? Haha wambe ũnyite no na wĩkindĩre wega, tuthikanĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Makiumirirwo ni nĩmĩ, nĩngwĩciragia ũhoro wa rũrĩmĩ, na nĩngwĩciragia ũhoro wa rũrĩmĩ rũtariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. Mũini ũmwe wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga rũrĩmĩ nĩ ta gacinga kaiyũire mwaki, na rũrĩmĩ rĩrĩa rũrahurunja rũtikoragwo rũrĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Rũrĩmĩ rwa Ngai rũtihurunjaga. Rũrĩmĩ rũihũrĩtwo nĩ nĩmbĩ cia mwaki wa Roho Mũtheru rũtiharaganagia na rũticukanaga ta rũu rwaku. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwaku rũiyũrĩtwo nĩ ũritũ wa maũndũ matiganĩte. Rũrĩmĩ rwaku, na ihinda rĩrĩa tũratũra ariũ na arĩa ithe witũ nĩ mũkũninwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũmisuse Roho Mũtheru wa Ngai. Mũkoiga nĩ roho no nĩ maheni. Ũndũ ũyũ nĩ ngũikirĩte na ngawĩciria na ndeigĩrĩra ndecũrania maũndũ merĩ matatũ ma rũrĩmĩ rũrũ rwakwa. Ndĩrenda rũkuĩre mwĩrĩ ũyũ ũngĩ gĩkuũ nĩkĩ? Ndĩrenda rũkuĩre mwĩrĩ ũyũ ũngĩ mũthiro nĩkĩ? Rũrĩmĩ rũrũ rwakwa. Ndĩrenda rũkuĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ mũthiro nĩkĩ kana kĩrumi nĩkĩ? Tondũ nĩnĩmbĩ iria tũrĩ nacio nĩmĩ-inĩ citũ ti nĩnĩmbĩ cia Roho Mũtheru, nĩ nĩnĩmbĩ cia o mũndũ kwenda kwĩihũria, kwenda kwĩona ta mũũgĩ, gũthinĩkania. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Rũrĩmĩ rwaku rũkuĩte kĩ? Nĩ kũrĩ andũ nĩmĩ ciao ikuĩte ũrũrũ wa kũnina na wa kũũraga. Nĩ kũrĩ andũ nĩmĩ ciao ikuĩte ũrũrũ wa maheni. Rũrĩmĩ rwaku no rũkue muoyo na no rũkue gĩkuũ. Rũrĩmĩ rwaku no rũkue kĩrathimo na no rũkue kĩrumi. Rũrĩmĩ rwaku no rũkue o kĩrĩa ũngĩenda rũkue, na no rũkue maũndũ maingĩ mũno magayũkanĩte. Mwathani Ngai witũ arotũririkana na arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩmĩ ici ciatariĩ cia ta nĩnĩmbĩ cia mwaki, ici ciatũmwo ciakuire ũtungata wa Ngai. Ici ciarutwo Mwathani ciakuire ũtungata wa Ngai.
we rurimi rwaku wita muriithi rukuwite ki? Rurimi rwaku wita mutungatiri rukuwite ki? Ni kuri andu mathinekanagio muno na makanitha-ini, na mathinekanagio ni rurimi. Ona ta jetha-ini ni ndinacirika mathinekanitio muno na ngamenya no ni ihinda ria kunyitirira ngoro cia andu a Ngai, no ti ihinda ria guthinekania, ti ihinda ria guthinekania. Rurimi rukuwite ururu wa kuraga rutingiuraga kiria Ngai witu amurite, Ngai atendete. Makanitha-ini nĩ cianathinekania andu rutikuwite, rurimi rutikuwite rurimi rwa mwaki wa Roho Mutheru, rukuwite gucina, kunuha na kuraga. Ngai arotuteithia. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu rurimi rwao rukuwite gucokaniriria, ni kuri andu rurimi rwao rukuwite gucokaniriria, no ni kuri mundu rurimi rwake rukuwite kuhurunja, ciugo cia kuhurunja na ciugo cia kunuha. Mwathani Ngai witu arotuteithia. Ngai witu ni mwihokeku. Rurimi rwaku we rukuwite ki? Ni kuri andu rurimi rwao rukuwite njambanio, ati rwakanaga mwaki wa njambanio, rwakanaga mwaki wa kuhurunja. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Hallelujah. Nĩmĩ ici ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki nĩ ciagayũkanĩte na ciokire igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ, na ti itherũ ciarĩ ngayũkanu. Wakorwo wĩ Mũgĩkũyũ waragia Ũgĩkũyũ, wakorwo wĩ Mũjaruo waragia Kĩnjaruo, wakorwo wĩ Mũikamba waragia Gĩikamba, wakorwo wĩ Mũyahudi waragia Kĩyahudi, tondu nĩmĩ nĩ ciagayũkanĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia, ariũ na aithe witũ. Rurimi rwaku ndiũĩ rukuwĩte kĩ? Rurimi rwaku ndiũĩ rukuwĩte kĩ? Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Rurimi rwaku ndiũĩ rukuwĩte kĩ? Na rurimi rũrũ rwĩna ũritũ nĩguo ndakwĩra wa gũtũma ũtũre muoyo kana ũthire. Rurimi rũrũ rwĩna ũritũ, na rĩrĩa watua kũhũrwo nĩ ũthamaki wa nduma, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya kĩrĩa kĩambaga kũatakwo nĩ rũrĩmĩ. Nĩ kũrĩ kiugo ũngĩaria na rũrĩmĩ presence ya Ngai yage kĩgongona-inĩ, na nĩ kũrĩ na kiugo ũngĩaria kĩa Roho Mũtheru
presence ya Ngai ihore kigongona-inĩ. Saitani kĩrĩa mbaga kũnyita mĩgwate nĩ rũrĩmĩ. Ũtungata-inĩ o wothe kĩrĩa kĩnyitagwo mĩgwate nĩ rũrĩmĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana. Na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ wananyitwo mĩgwate rũrĩmĩ rwaku, ũgeka ũrĩa thĩ ĩrenda, ũkoiga ũrĩa thĩ ĩrenda, ũkaria ũrĩa Kalidei marenda, ũgathatia na ũgathinĩkania wĩra wa mũkũmbi. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwakwa rwananyitwo mĩgwate, ngathĩrĩrio hihi ciugo njũru, ngathĩrĩrio ciugo cia irumi, ngathĩrĩrio ciugo cia gũthinĩkania. Ngai arotũteithia na Ngai arotũiguĩrĩra tha, tondũ nĩmĩ cia andũ aingĩ citirĩ na nĩmĩ cia mwaki cia Roho Mũtheru. Na rũrĩmĩ rwaku nĩ ruohe. Ngai nĩ agũteithie na Ngai akũririkane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ maũndũ mathũka ũguo na maritũhaga ũguo, maritũhaga nĩ rũrĩmĩ rũu rwaku. Menyerera rũrĩmĩ rwaku. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ rũrĩmĩ rũu rwaku nĩ rwĩte, kana nĩ rũrathime, kana nĩ rwamũre. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga. Ngai arogũteithia mũno. Wĩcirie thĩ, ũikare thĩ wĩcirie ũikarĩte thĩ. Ũmenye rĩu niĩ rĩ, na nĩguo ndĩ mũnene rĩ, na kega gaka nĩ kega kanini gaka gegwĩtwo rũrĩmĩ rĩ, na nĩguo kahĩtithirie andũ a Ngai rĩ, nĩguo gathũkirie wĩra wa Ngai rĩ. Ũrenda kũnjĩra maitho makwa nĩ mahonoku rũrĩmĩ rũkagwa? Na rũrĩmĩ gaka no kahenagĩte ngoro ĩna thayũ na ndĩna gĩkeno, no nĩruo rũrahurunja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aromũririkana. Tũrĩ thĩinĩ wa Jambo Radio Network na tũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na tũrĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa. Menyerera rũrĩmĩ rwaku. Nĩ ũmũthĩ nĩ njarangĩtie na andũ tondũ ndinanyitanĩte mũno, wendete nĩngeragia kwabundithia tũmaũndũ tũingĩ na nĩ kwaragia na andũ na thimũ mũno. Ona kũrĩ ndakora ihũrĩtwo mũno na ndinona ũcio nĩndona nĩ Bwana Chief ũrahũra wa kũrĩa Gĩthũngũrĩ, Senior Chief. Nĩngũkũhũrĩra ndarĩkia mũro wa ithe witũ. Nĩkĩo ngũtũmĩra linki ũmenye ndĩ kĩgongona-inĩ, ndũkae kũngia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Njĩrire mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, ũhonokio ndũrĩ rũrĩmĩ-inĩ tu, ndũrĩ matũ-inĩ tu,
na ndũrĩ maitho-inĩ tu, no ũhonokio wa matũ na wa maitho na wa mwĩrĩ wothe ũthararagio nĩ rũrĩmĩ kana ũhandagwo nĩ rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩwona nda ĩno ĩkĩragwo indo ciene cia kũiya ĩthararagio nĩ rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, mwĩrĩ waku wothe ũrũgamagio nĩ ũrĩa rũrĩmĩ rũraria na ũrĩa rũroiga. Rũrũ rũngiuga nĩ ũgũtũra nĩ ũgũtũra, rũngiuga kũgũrũ gũtigũtũra gũtingĩtũra. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ciĩga ciothe cia mwĩrĩ nĩ ngaĩre wĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ nĩ tũgũthoma maũndũ maingĩ marĩa Ngai egũtwĩtĩkĩria. Mathiko makoiga atĩ nao makiumĩrĩrwo nĩ nĩmĩ ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte, nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ. Ũguo nĩmĩ ici ndarũthĩrĩria ciatũmwo rĩ, ndĩrona ta ciarĩ na gĩko, nĩkĩo ciambire gũtherio na mwaki wa Roho Mũtheru. Rũrĩmĩ nĩ rũtheragio na ikara rĩa mũtĩ wa mũkoigo nĩgetha rĩkahota kũrekereria ũnabii. Haha ti ikara rĩa mũtĩ wa mũkoigo ũratheria rũrĩmĩ, ũyũ nĩ mwaki ũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwaki ũtegereirio mĩtĩ-inĩ ya mũtitũ, mwaki ũtoimbĩkĩtwo ũrĩa makara macinagwo, tondũ naguo mwaki ũyũ no mũtheru. Mwaki ũyũ ti mũtukanu na gĩko gĩa thĩ, ti mũtukanu na mehia ma thĩ mwaki ũyũ, na nĩkĩo wokire ũtheretie rũrĩmĩ rwatũmwo. Mwaki ũyũ ti mũtukanie na ti mũtukanu, na ndũhutĩtio nĩ guoko kwa mũndũ agĩakia na kĩbiriti kana na ngasi. Mwaki ũyũ wa Roho kana akĩbĩra mwaki ũrĩa ũbĩragwo koima mũtĩ-inĩ nĩ mwaki onaguo mũtheru. Mwathani Ngai witũ arotũririkana, tondũ mwaki ũrĩa tũrathaka naguo wa Roho Mũtheru nĩ mũtheru. Mwaki ũyũ ndwakĩtio kwa mũndũ ũkagĩrwo makara goko gakio haha. Ayo na matirera na mwaki ũhoyagwo kũrĩa wakĩtio, matirerana, matiraria na thimo. Ũyũ nĩ mwaki woka direct harĩ rũrĩmĩ rwa Peter, ũtarĩ mũtukanu, ũtakĩtio na kĩbiriti kana na ngasi kana na stove, ũtakĩtio na ngũ cia mũtĩ wa mũkoigo. Nĩ mwaki mũtheru na woka direct kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũyũ nĩ mwaki woka direct harĩ rũrĩmĩ rwa Toma, wathatia maũndũ mothe ma kwaga gwĩtĩkia gwa Toma, na watheria mĩario yothe ya Toma, ti ndingĩtĩkia itonete.
watherie rurimi rwa Petro kuria guothe arakanite mwathani na rurimi rwatherio hindi ingi mwathani arotuiguirira tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwaki ũyũ uma igũrũ woka ũtariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki no gĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ. Rũrĩmĩ kũrĩa rwanyitĩtwo mĩgwate nĩ athamaki makagĩa na guoya rũkĩohorwo makiumĩra nĩgetha mathiĩ makarutane ũhoro wa mwathani witũ Jesu Kristo. Na rũrĩmĩ rwaku rwĩ ruohore ndũngĩigua thĩna gũthiĩ kũhunjia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ndũngĩigua thĩna tondũ rũrĩmĩ rwaku nĩ ruohore. Hena mwaki wĩ igũrũ rĩaku, hena rũrĩmĩ rwĩ igũrũ rĩaku rwa rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. Haleluya. Na nĩ tondũ wĩ mũtherie na wĩ mwamũre ndũngĩigua guoya. Kĩrĩa gĩtũmaga niĩ njage gwĩtigĩra ngĩhunjia kiugo kĩa Ngai ona kĩngĩgarũrania atĩa, ona mũngĩthiĩ mũndige inyuothe, tondũ wa rũrĩmĩ gũtherio. Nĩ rũrĩmĩ rũngĩ rũtariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Irima iria ciothe tũharĩrĩirio kwambata, Ngai ũtũhotanĩre nĩ tũkwambata. Kĩrĩma kĩrĩa gĩothe ũharĩrĩirie nyambate nĩ kwambata Ngai ndikũnoga. No nĩ thengiũ tondũ nĩ ũronania hena ũtorania. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Roho ũrĩa ũnyonetie ũrehitha thĩ ta wa huko. Huko ĩ nduma-inĩ na huko ĩ ũtheri-inĩ, no atĩ ciothe nĩ huko. Na ũkanyonia maũndũ macio marĩ kuo igongona-inĩ na kũrĩ andũ matiganĩte. Ngai ũrotũteithia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tondũ tũtungataga Ngai wonaga, Ngai ũguũragia, Ngai ũtarekaga andũ ake maingĩre ũgwati-inĩ tondũ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai na nĩ Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Na nĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku na ũtũũro waku ũrogacĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Tũmwo 2 atĩ na mũthenya wa Pentekothito wakinya-rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ o handũ hamwe. Haha ndĩrenda wambe wone ngwatanĩro. Ũguo ngwatanĩro ya andũ nĩ ĩrekagĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru magĩkorwo me handũ hamwe. Gũkorwo mwĩ handũ hamwe, Bwana asifiwe sana. Gũkorwo mwĩ handũ hamwe nĩ kũrehaga ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkorwo mwĩ handũ hamwe,
gukorwo mwi kindu kimwe na mwigwataniro imwe ni kugiaga na presence ya Ngai na hinya wa Ngai ukonekana. Ati na hindi iyo hagiuka mugambo umite iguru ta wa ruhuho runene rukihuhukania. Ni hari mugambo ungi woka umite iguru ati na neta wa mugambo munene rukihuhukania. Mugambo umite iguru ta wa ruhuho runene rukihuhukania ukiyura nyumba yothe iria maikaire thi. Uguo ni hari na uhoro wa guikara thi, ni hari na uhoro wa kuumirirwo, ni hari na uhoro wa mugambo. No ti migambo yothe tukuigua. Mugambo umite iguru, ona ti iroto ciothe tuguthikiriria, ona kanitha-ini, ona ti cioneki ciothe tuguthikiriria. Rĩngĩ irotagwo ukamenya kiu ni kiu na kio ugakira. Na ndukanete guikara ukigathagiririo muno wira-ini wa Ngai, ukiambatagiri umenye utugagirio ni nginya mundu urakunyururia, utugagirio nginya ni mundu urakumena. Ndukanete guikara ukigathagiririo tondu ndugi ni mendete muno kugathiririo. Muthinjiri Ngai witu munene, muthinjiri Ngai. Ndukanende ona wambarario uguo kanja uge na uguo murandugiria tiguo. Korwo ura murandugiria niguo mutugagiria Ngai kungiri kwega. Ngikaigua wambarario muno kamenya hena undu urahithanio nigetha uhingwo maitho wone uria umwende. Bwana asifiwe sana. Ona Gikuyu gitikiuga kuganwo ni kura. Andu amaikarite thi uhoro ukimakinyirira, urutani ungi mweru ukimakinyirira, uhotani wa Ngai ukimakinyirira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Hallelujah. Ndenda twicirie ni twagweta hanini uhoro wa rurimi, na nigwenda twicirie uhoro wa kihuhukanio githeru. Na ndiui kana ni tukunyita tondu ni kuri na kihuhukanio githeru. Kihuhukanio giki giakorire atumwo Mwathani witu Jesu Kristo ni githeru. Gitiari no hinga kuria giathiriirio. Mwathani arogocwo. Gitiari no hinga kuria giathiriirio. Na kiingira ku ni kiamenyaga gukora meciria ma Paulo, ma Petro manyitanite na ma James, manyitanite na ma Johana, manyitanite na ma Timotheo, manyitanite na ma Mathayo, aruko othe me kuu na Juda othe me kuu, ni manyitanite. Kihuhukanio kiria giukaga kuri ithuĩ handu ha gitucokaniririe gitunyitithanie ni kuhurunja kihurunjaga. Uguo tutikoragwo tuikarite thi cikaro-ini cia Roho Mutheru kana cikaro-ini cia Ngai. Njikani ni ndiraiguo hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguaga. Uthikiririe muno haha no nyite, na hindi iyo hagigiuka mugambo umite iguru ta wa ruhuho runene
huho nyingĩ iria ciũkaga ũtũũro-inĩ witũ nĩ kũharagania iharaganagia, no rũrũ rwa Roho Mũtheru ruokire rũgĩcokanĩrĩria, rũkĩhuhũkania, ũkĩiyũra nyũmba yothe. Bwana asifiwe sana. Ĩrĩa maikaire thĩ, ithuĩ ihuhũkanio iria iroka itũtigithũkanagia na andũ arĩa Ngai endete, tondũ ihuhũkanio ici iroka igakora mĩtwe ĩhutatanĩire, ciũkaga igakora ngoro itanyitanĩte, rũkaga rũgakora andũ marathugunda ũũru wa kũgaya wĩra wa Ngai na wa kũgayania kũringana na ũrĩa andũ matongete. Kanitha ndũĩ kana mũmenyaga nĩ wagayanĩrio, ũkoraga andũ mathiaga na ũrĩa mangĩhotana. Mũgayũkania wa tũkundi tũu irũndo nĩ mũrume nĩ Ngai, tondũ mabatiĩ gũikara thĩ handũ hamwe gĩtonga na mũthĩni. Rũhuho ruohonokio ruoka rũkũmũhonokia inyuothe. Rũrũ rwakorire atũmwo me nyũmba maikarĩte thĩ, handũ ha kũmahurunja nĩ kũmanyitithania manyitithanirio, makĩgĩa na ngwatanĩro njega ya Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũnene. Nĩ tũraiguanĩra andũ a Ngai. Atũmwo makorire maikarĩte thĩ, kĩhuhũkanio gĩoka gĩkĩmanyitithania. Ithuĩ ihuhũkanio citũ cioka nĩ gũtũhurunja. Ũcio agakuua andũ 5, ũcio ũngĩ agakuua 2, ũcio ũngĩ agathiĩ na arĩa marĩaga mandathi nao. Bwana asifiwe sana. No ũthĩnjĩri ũtigagwo ũrũgamĩte. Ona mũngĩona ta mwaũrangĩrĩria mwakinya igũrũ rĩaguo ũkoragwo ũrũgamĩte. Ngai nĩ atũteithie, na inyuĩ mũgakĩgwata kĩrumi. Akũgwata kĩrumi makagwata kĩrumi. Akwĩrathimirwo makĩrathimirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Nĩ ngwenda gũkwĩra ũmenyerere rũrĩmĩ rwaku, na ũmenyerere harĩa ũikarĩte thĩ, tondũ nĩ harĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. No ũngĩona mwahurunjũka, he mũndũ mũtoimĩranĩtie ngoro, he mũndũ rũrĩmĩ rwake rwĩna gĩko, rũtinetĩkĩra gũtherio nĩ rũrĩmĩ rwa mwaki. Ngai arotũteithia mũno. Nĩ mwaigua arĩ na Ithe witũ, nĩ mwaigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ mwaigua inyuĩ mwamũrĩtwo. Kĩhuhũkanio gĩoka, handũ ha ngwatanĩro andũ nĩ gũtigana matiganaga. No kĩhuhũkanio gĩatũmwo gĩoka manyitanire, nginya thamaki makĩmaka. Kwahunjirio gospel, andũ mahoirwo makĩhona, andũ mohorirwo arĩa mohetwo. Niĩ nĩ hĩndĩ menyete andũ ti ahonoku, na andũ mathiaga kanitha na agenda tofauti. Rĩu ndĩronire nĩ mũrĩthondeka itatĩ cia kũgũranĩra nguo.
ucio ndikwaria muno muthe Ngai aromũrathima na amwĩke wega tũrĩ thĩinĩ wa atũmwo igĩrĩ ndigũkwĩra twambĩtie ĩmwe tũgakinyia ha tondũ nĩ tũthomete references cigana ũna ũndũ ũcio ndatarĩria hanini Ngai atwĩtĩkĩria gũcoka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ tũgacoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũrutani ũyũ wĩ gũkũ kwa Jambo Radio Network na tunyitanĩire na andũ arĩa marĩ mwena wa YouTube tunyitanĩire na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV na ithuothe twĩ haha na ũndũ wa gũikario thĩ nĩ kiugo kĩa Ngai rekei kĩhuhũkanio gĩoka gĩtũnyitithanie rũhuho ruoka rũtũnyitithanie no rũtikae gũtũhurunja Bwana asifiwe sana nĩ mũigua neno nĩ prophecy Ngai arotũteithia andũ arĩa tũhoyaga nao marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra Ngai amũrathime na amwĩke wega na maũndũ marĩa twarĩtie mũkinyĩrio hau nĩ mahoya na hatirĩ ũndũ ũngĩ maũndũ marĩa ndĩmwĩrĩte ũrĩa ndĩrona kanitha ũgũikara tũhoe na twĩhoke Ngai na ngwĩraga nyendaga kwambĩrĩria harĩa ndĩ njetha-inĩ mũkanyita njetha-inĩ ũkamĩhoera tũgĩcoka gũthiĩ makanitha marĩa mangĩ ma Mwathani witũ Jesu Kristo rekei tũhoe wĩ Ngai ũtahithaga andũ ake ndundu tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio nĩ watwarĩria maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa atũmwo igĩrĩ nĩ twaigua mũrĩithi ũrĩ tha nĩ twaigua mwene thayũ nĩ twaigua mwene gĩkeno twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio nĩ gatarũ karĩa twĩhokeire karĩ andũ kana gatarĩ andũ wĩho andũ me mawĩra-inĩ kana matarĩ mawĩra-inĩ wĩho andũ magĩtũthikĩrĩria kana matarĩ twĩrorera kana mategũtũthikĩrĩria kana mategũtwĩrorera we wĩho thengio Ngai thengio mũrĩithi ũrĩ tha ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe matongoragia mĩtambo ya Jambo Radio ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV na ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya YouTube arĩa othe manyitagĩrĩra wĩra ũyũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa othe mahoyagĩra ũtungata ũyũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa manyitagĩrĩra ũtungata ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndĩrenda kwaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marĩ mawĩra-inĩ ndungata ici Mwathani nĩ ũcihete mawĩra ma kũrutaga na ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ o harĩa mũndũ arĩ wĩra-inĩ wake ndaria kĩrathimo ĩrĩ biacara ĩrĩ wĩra wa kwandĩkwo ndaria kĩrathimo wega waku reke ũigane andũ aku mũthamaki wa thamaki njĩtĩkĩria hoere arĩa othe arwaru ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno arĩa arwaru ndaria kũhona arĩa matarĩ na hinya mekĩre hinya arĩa hinyaru mahe thayũ no mahe gĩkeno no matoranĩrie arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mahonie nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩa matahonokete Mwathani mahonokie no mathure no maamũre wega waku reke ũtũigane kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie mĩtambo ya Jambo Radio moko-inĩ maku wĩgocithie ũrĩa ũkwenda nayo mĩtambo ya Mũrata wa Ngai TV moko-inĩ maku ona Theophilus TV moko-inĩ maku wĩgocithie na mĩtambo ĩno na tondũ wĩtagwo Ngai mĩtambo ĩno nĩ yaku ũhunjio
na tondu ni orotetwo ni thi na ni gukirirwo hitha aria mari aku Ngai hitha aria thurite na aria wamurite thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na Ngai witũ aromũtoranĩria. Tuthii na mbere na kuhoera ma-TV maitũ, tuthii na mbere na kuhoera mitambo itũ, tuthii na mbere na kuhoera kĩgongona gitũ kĩa Njatha-inĩ. Roho mũru ndakaingĩre tondũ nĩ ebangĩte, Roho mũru nĩ ebangĩte, no nĩ mũhote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Waithimo wa Mũchai niĩ ngũkinyia hau. Thank you. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Mũno Bishop. Thank you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hallelujah. Ngeithi nyingĩ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku mahoya mau mahĩtũkĩte ma o mweri. Ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri 6 mweri wa 2 mwaka-inĩ ũyũ. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Tugakorwo tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, na muoroto wa mahoya maya nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Ũgĩũka itũra rĩa Njatha-inĩ umĩte na mwena wa rũgongo na mwena wa kĩanda, woka nĩ ũkaigĩrwo wĩ Marũrũi Northern Bypass, uge ũigĩrwo Ngomongo, na hau Ngomongo hena Garana Energies, bara ĩyo nĩyo ũkwambata nayo ĩkũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Ona o ũndũ ũmwe umĩte na mwena wa rũgongo, ona umĩte na mwena wa taũni ũkahaimba ngari ũigĩrwo Gĩthũrai 45 na woe tuk ĩgakũrehe o mũrango-inĩ wa kanitha. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Ngai akũrathime. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia, na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe,
na tuiguirirwo tha hamwe ni Ngai ukatunyitanire hamwe nawe utungata-ini uria Ngai witu arekereirie wa mahinda maya turi. Ngai akurathime ukinyitanira nani thiini wa Theophilus Church itura ria Njatha-ini. Ngai akurathime na aguturie wega-ini wake. Bye bye, God bless you. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
magego migaru mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thĩinĩ wa Thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.
nima kwiragwo murimi tiwe murei tondu murimi arimaga akahonia nda yake akahonia andu ake na agacoka akahonia bururi. Ino ni tabarira ya murimi njorua ikungi ni guku kwa Murata wa Ngai TV kuga na gwika. Ririkana kurima ni kwiyenda. Utonga uria munene wa bururi ni indo iria iri thiini wa thi ta tiri, mai, mititu, indo cia muthanga ona nyamu. Ikaraga thiini wa mutambo wa Murata wa Ngai TV o wakana wona cihanda thinashara cia hwaini tabarira-ini ya uthaka wa bururi. Nego kuria kiuria hihi ngoro yaku nĩ thereire ngoro yakwa ta ũrĩa ngoro yakwa ĩthereire ngoro yaku? Ona niĩ nĩ ngũkũria kĩngĩ, hihi wanekũĩra mwendwa waku kana mwendwa waku agagwĩkũĩra, mwekire atĩa kana mwatĩkire action ĩrĩkũ nĩgetha wendo wanyu ũcoke ũrĩa warĩ kĩambĩrĩria? Nyitanagĩra na niĩ mũtungatĩri Evans Karanja na niĩ mũtarani Jane Wasege thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩkũĩrwo o muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwainĩ o gũkũ kwa Murata wa Ngai TV. Nĩtũgĩe karĩko. O rũcinĩ gwakĩa turinyitanagĩra nawe tukimurika maria mari magathĩti-inĩ, tukamurika maria marakunuka oro hamwe na maria marahiũhia ciande, tukanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tugĩikia gabiru utongoria wa bũrũri, tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagie. Eno ni Murata wa Ngai TV. After crossing the Mara River, the herds follow the seasonal rains and head south to the lush plains of Tanzania's Serengeti. Here, volcanic soils create pasture rich in both minerals and nutrients. And it's here that wildebeest make their longest stop, on a journey that takes a year to go full circle. Their appearance has been eagerly anticipated, for lush pasture is not the only reason for this annual get-together. Africa's top predators
are assembling for a very special event. Each February, these plains experience the world's largest baby boom. In just 3 short weeks, over 500,000 calves will be born. It's with this moment of birth that our story begins. Delivery is quick. Every minute counts. Mother and calf must form a lasting bond based on smell, taste and sight. It's this relationship that will sustain them on the long journey that lies ahead. This is his most vulnerable time. Hyenas. They may commute the distance of 2 marathons to get here, but for such easy pickings, the rewards are worth it. Vulnerable newborns are just what they're looking for. Other antelopes hide their young away, but wildebeest calves must be ready to follow their mother from birth. He has just minutes to find his feet. Hyenas prefer the easy option, and prey doesn't come much easier than this. To survive, the calf must master in minutes what a human baby takes a year to learn. Hyenas separate as they move through the herds. In this way, they cover more ground. They hunt with both sight and sense of smell. The calf learns to use his legs faster than any other mammal. He's up and walking in under 4 minutes. It's not a moment too soon. He faces his first deadly challenge. He's already proving his strength. Few calves can outrun a hyena on their first day. And he's taken the first steps on a journey that will last a lifetime. Danger past, he suckles for the first time. This begins the unbreakable bond between mother and offspring, one that will last the whole journey until they return here next year.
Tortoise cam is just one of 20 different cameras used to film the calf's story. Between them, they will record over 500 hours of behaviour. Tortoise cam's harmless appearance lets him infiltrate the herd. Protected by a hard shell, he is never afraid to stick his neck out. Helped by other undercover agents, he will spy on the calf every step of the way. Dawn brings no respite from danger. Having young together helps spread the risk posed by predators. The mothers form nursery herds, where newborns are hidden among the older calves. A territorial male attaches himself to these nursing mothers and drives out any males older than a year. Ousting the males creates small, secure nursing herds within the super herd. The calf may sometimes get caught in the chase, but having a male around adds to his security. Lions are an ever-present danger, and when the calves are born, nomadic lions swell the enemy's ranks. As the male tries to keep